Honge itiganite ni ikoretwo ikirumanirira na riboti ciĩgiĩ ungumania, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcangĩra harĩ gũtunyũkithia mũingĩ motungata marĩa mabatie gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩmo, na nginyagia rĩu kaunti itiganite ni ikoretwo ikiorotwo igĩkuruhanio na ngukumio itiganite. Na thutha wake kwĩhĩtithio ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC, Bishop Ogide ni agwetire ungumania arĩ ũndũ ũkoretwo ũkinyarira bũrũri na njĩra nene, na akĩranĩra kũrutithania wĩra na honge itiganite nĩguo kũhĩtana na ndamathi ĩno. Na ũmũthĩ arĩ kanitha-inĩ wa Sitam mwena wa Thika Road, Ogide augĩte kaunti iria ciothe ikoretwo ikĩgwatwo na ungumania nĩ megũtũma maabitha ao nĩguo gũthuthuria na wona kwagĩa na wĩra mũiganu makorwo magĩtacũkĩria makinya arĩa makuruhanĩtio na ungumania ũcio. As a commission, we do not go by sensation or drama, but we want to get facts and figures. And wherever we find that there are malpractices, we will then take that to the next level. Na harĩ macira ma andũ arĩa makuruhanĩtio na ngukumio no magĩteanĩrio nĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ, Ogide augĩte matingĩingĩrĩra macira mau amu matiaumanĩte na EACC. Most of the cases that were dropped by the DPP were really not cases that originated from EACC. Most of them were cases that originated from DCI. So they are not within our jurisdiction, and so I can't say much about it because we do not have enough information to determine how or why they were first taken to court or they were withdrawn. Na ciĩgiĩ ndereti ĩrĩa ĩkoretwo yakĩrĩirie ĩgiĩ gũthũrimagwo kwa makanitha, Ogide augĩte mĩramatĩre ya makanitha nĩ ũndũ ũbatiĩ gũtigĩrwo o makanitha, na thirikari ndĩbatiĩ kũingĩrĩra na njĩra yothe kuona o kanitha nĩ ĩrĩ mĩtaratara yayo. If you allow government or other functionaries to regulate the church, it can be used ultimately to stifle the freedom of religion and worship, which is enshrined in the Constitution. And yet, at the same time, you do not want rogue people to enter into the space of religion to mess it up. So we are really advocating for self-regulation within the church. And not just church, within the religious community. Ogide ekwaragia rĩ kanitha-inĩ wa Sitam mwena wa Thika Road hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩa gũtambũra na gũkũngũĩra maabitha matiganĩte arĩa makoragwo makinyita itemi harĩ kũgitĩra bũrũri na njĩra itiganĩte. This was a day when we wanted to bring them together and just let them know that we appreciate the work that they do and pray together with them, support them as families. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mwiruri.